And was telling us the government is really working on it, but it's tough. But Daktari told me something, that you should not lose the will to live. And that's what Lucy has stamped. Ungangane ukijua that you are going to make it, and you'll make it. Others have made it, and don't lose that will to live. To the cancer patients, nikimalizia, there's something else I will say, but may God bless you, Bishop, for all this. It is out of this program, Reverend Joy. It's out of that meeting in Nakuru, when we talked about the medical camps, that has brought about us even having the hospital and all that. And so many people have been healed, and so many people have gotten hope. Even to the rest, when hatujaweza kusaidia, bado tutawasaidia. Najua watu wanakuwa wengi, tunakuwa overwhelmed, but God's grace will be sufficient, and we'll have enough resources to do that. We'll go to Mr. Njoroge. Mr. Njoroge was our first compassion, a beneficiary of compassion tukianza. We did his house, and as Dr. Philip told me, we should not lose the will to live. And Mr. Njoroge is a perfect example. Mwathani agoco mujetekerie jaria gikuyu ni undu wa cucu wi haria uguo nigetha igwe rugano ruru rwakwa tondu ni rugano ruraihu na rugikeha muno. Hamarĩtwa njĩtagwo David Njoroge, no gũkũ kanitha-inĩ njũĩkaine ta Mr. Njoroge, nĩ rĩtwa ndaheirwo nĩ Father Bishop Ben, na nĩguo andũ othe manjũĩ gũkũ. Rũgano rwakwa rwambĩrĩirie mwaka wa 2020 April, hĩndĩ ĩrĩa ndayoganĩcirwo na mũrimũ wa cancer. Nĩ ndarwarire cancer na ngĩtuĩka wa gũkomaga thibitarĩ o kahinda ka mĩeri ĩna harĩ o mwaka. Nĩ ndakomaga Kenyatta o mĩeri ĩna harĩ o mwaka nginya mwaka wa 2023 April, o bado rĩrĩa twacemanirie na Bishop Ben. Bishop Ben nĩ okire gwakwa, no atanoka gwakwa nĩ nderagwo Pastor Ben, nĩ tũthomete Pastor Ben nĩ aroka gwaku na nĩ egũka gũgũcerera, no ndietĩkagia. Ndarutaga wĩra wa matatũ, ona kahinda kau gothe ndakomaga thibitarĩ, ndoimaga thibitarĩ ngacoka matatũ-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩ aroka, niĩ nĩ nderagwo nĩ aroka na ndiretĩkia na ngathiĩ wĩra. No ndacokire mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ okĩte, na ngĩtiga ndapaki ngari o handũ hatarĩ hega mũno, na ngĩteng'era mũciĩ nĩguo akĩngorire mũciĩ. O hĩndĩ ĩyo nĩ hinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũrimũ wa cancer, na ndĩna twana twĩrĩ twĩ haha twĩ disabled, tũtakoragwo na mwĩrĩ mwega ona nginya ũmũthĩ ũyũ tũthiaga na wheelchair. Na nĩ okire na akĩona mũtũrĩre tũratũra tũraikara, tondũ ndaikaraga nyũmba ya gũkombora, na akĩigua tha nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo ũrĩa ĩhana. Ithe wa ciana ici nĩwe breadwinner, arathiĩ wĩra e mũrwaru, tondũ kwaria ma nĩ ndathiaga wĩra rũcinĩ, no hwainĩ ngĩinũka ndanyitagwo kĩande gĩkĩ na kĩande gĩkĩ kĩngĩ nĩ mũtumia, na agateithio nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha manginyie nyũmba. Itangĩahotire gũthiĩ tondũ mũrimũ wakwa warĩ wa cancer ya kũingĩha potassium ĩkaingĩha mwĩrĩ, koguo ciĩga ciothe cigakua hĩndĩ ĩrĩa yaingĩha. Rĩu nĩ ndakinyaga handũ ngakĩremwo nĩ gũthiĩ, ona ngatigĩra wĩra gatagatĩ-inĩ, na rĩngĩ nganyitwo nĩ thiũrũra ndĩ matatũ-inĩ ũguo ĩhĩire andũ na gũkũ thutha ndĩmakuĩte, ngarũgama bara gatagatĩ Thika Highway, mwĩrĩ ũkoragwo wĩ busy, nĩgetha mwĩrĩ wambe ũcokerere, thiũrũra ciambe ithire, hote gũthiĩ na mbere na rũgendo. No Ngai nĩ akĩndeithirie, gũtirĩ mũthenya ũmwe na ũmwe ndagĩire na accident, na ndahotire kũruta wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa tuonanire na Bishop. Bishop oka mũciĩ nĩ twoire rũgano na akĩndeithia mũno, tondũ kahinda kau gothe nginya agĩgoka mũciĩ, nyũmba ĩyo nĩ ndakoretwo itekũrĩha nyũmba kahinda ka mĩaka ĩtatũ. Kahinda ka mĩaka ĩtatũ nginya landlord akanjiguĩra tha, akanjĩra we ikara tu, nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya. Ngũgĩcira nĩ aragĩrio nĩ Ngai, nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya na no ũkarĩha mbeca ici. Hĩndĩ ĩrĩa Bishop okire, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twekire twambire kũrĩha nyũmba ĩyo, mĩaka ĩtatũ ĩgĩthira. Tũgĩcoka o hau rũgano rwitũ nĩ rwagĩthire na mbere, na twathiĩ na mbere na rũgano akĩnjĩra ciana ici ciaku nĩ ndĩkũrũgũragĩra ndawa, tondũ ciana ici cianyuaga ndawa cia 19,000 o mweri,
na ndindanjua ndawa cia 18,000 o mweri na agĩtũrĩhĩra mbeca icio ciothe agĩthiĩ na mbere na gũtũgũrĩra ndawa cia ciana icio. Nĩndagĩthire na mbere mwaka ũcio ngĩkomaga thibitarĩ ngĩgũraga ndawa ngĩkomaga thibitarĩ ngĩhũthagĩra ndawa na mbeca cia Bishop. No gũkinya December ya mwaka ũcio wa 2024 Bishop nĩanjakĩire nyũmba. Niĩ itetĩkagia no nyone nyũmba ya gũikara yakwa tondũ kũrĩa niĩ ndereirwo gĩcagi nĩ rũgano rũraihu mũno itangĩhota kwerethera ũmũthĩ, no ndereirwo gwa cũcũ wa mami. Ithuĩ tũkoretwo tũtarĩ na baba kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo, tũtiũĩ kũrĩa mahĩtanĩirie, tũtiarĩ nake. Koguo ndarereirwo gwa cũcũ wa mami. Kũrĩa mũciĩ ũcio ingĩageririe kũhana ta ngũigĩrĩra gathũnũ njikarage gũtingĩahotekire. Nĩ mũĩ mĩciĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. No hĩndĩ ĩrĩa Bishop anjĩrire nĩ ekũnjakĩra nyũmba, niĩ ũrĩa ndietĩkagia. Tũkĩnyitana na anene na athuri a kanitha tũkĩamba tũgĩthiĩ na gũkũ mwena wa ikamba ĩno ya Garissa Road gwetha kĩea. Twathiĩ harĩa tuonire kĩea nĩ monire gwĩ kũraihu mũno, makiuga mũthuri ũyũ twamũtiga gũkũ nĩ kũmũte tũkũmũte ona ndakahota gũka kanitha. Bishop rĩrĩa okire akĩheo ũhoro ũcio nĩ oigire mũthuri ũcio tũtikũmũtwara kũu tondũ no twendage tũmuonage na tuone ũrĩa arathiĩ na mbere na health yake. Nĩguo macokire tũgĩthiĩ na mwena wa Kangundo Road handũ hetagwo Mara na tũkĩona kĩea. Bado niĩ meciria makwa matirĩ maranyita atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩakĩka, no nĩ macokire tũgĩthiĩ na mbere kahinda ka mĩeri 2 kuma mweri wa 5 gũthiĩ ũguo nginya mweri wa 7 nyũmba ĩyo nĩ yakĩtwo nĩ ũndũ wa hinya wa Bishop. Na nyũmba ĩyo nĩ nyũmba ya 3 nĩgetha ũke ũnyone na ũtikaga kũndeithia. Na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Bishop nĩkĩĩ ekũhe matukũ maingĩ nĩgetha ũhote gũteithia andũ aingĩ nginya ona arĩa angĩ ũrateithia na arĩa angĩ matokĩte hĩndĩ ĩrĩa magoka monane na guoko gwaku ũkahota kũmanyita na ũmarũgamie na matuĩke a kwĩrũgamia. Ngai akũrathime mũno na mũrathime mũno kanitha. Ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa andũ arĩa me thutha wakwa na Ngai amũrathime. Tupigie Mr. Njoroge makofi. That's a journey yenye tutaweza kuiongelelea yote leo. And Mungu atamweka. And as we've said to the cancer patient, have the will to live. Joy Njonjo, Mama Naomi. You remember the latest case, tumekuwa nayo, the heart case, that we handled through the Aga Khan hospital. And now the mtoto wako sawa, and he was telling us the government is really working on it, but it's tough. But Daktari told me something, that you should not lose the will to live. And that's what Lucy has stamped. Ungangane ukijua that you are going to make it, and you'll make it. Others have made it, and don't lose that will to live. To the cancer patients, nikimalizia, there's something else I will say, but may God bless you, Bishop, for all this. It is out of this program, Reverend Joy. It's out of that meeting in Nakuru, when we talked about the medical camps, that has brought about us even having the hospital and all that. And so many people have been healed, and so many people have gotten hope. Even to the rest, when hatujaweza kusaidia, bado tutawasaidia. Najua watu wanakuwa wengi, tunakuwa overwhelmed, but God's grace will be sufficient, and we'll have enough resources to do that. We'll go to Mr. Njoroge. Mr. Njoroge was our first compassion, a beneficiary of compassion tukianza. We did his house, and as Dr. Philip told me, we should not lose the will to live. And Mr. Njoroge is a perfect example. Mwathani agocwo mũnjĩtĩkĩrie njarie Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa cũcũ wĩ harĩa ũguo nĩgetha igue rũgano rũrũ rwakwa, tondũ nĩ rũgano rũraihu na rwĩ kĩeha mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo David Njoroge, no gũkũ kanitha-inĩ njũĩkaine ta Mr. Njoroge. Nĩ rĩtwa ndaheirwo nĩ Father Bishop Ben, na nĩguo andũ othe manjũĩ gũkũ. Rũgano rwakwa rwambĩrĩirie mwaka wa 2020 April, hĩndĩ ĩrĩa ndayoganĩcirwo na mũrimũ wa cancer. Nĩ ndarwarire cancer na ngĩtuĩka wa gũkomaga thibitarĩ o kahinda ta ka mĩeri 4 harĩ o mwaka.
Nitakomaga Kenyatta o mieri na hareo mwaka nginya mwaka wa 2023 April o bado rĩrĩa twacemanirie na Bishop Ben. Bishop Ben nĩ okire gwakwa no atanoka gwakwa nĩ nderagwo Pastor Ben nĩ thometa Pastor Ben nĩ aroka gwaku na nĩ ũka gũgũcerera no ndietĩkagia ndarutaga wĩra wa matatũ ona kahinda kau gothe ndakomaga thibitarĩ ndoimaga thibitarĩ gacoka matatũ-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩ aroka niĩ nĩ nderagwo nĩ aroka na ndiretĩkia na ngathiĩ wĩra no ndacokire mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ okĩte na ngĩtiga ndapaki ngari o handũ hatarĩ hega mũno na ngĩteng'era mũciĩ nĩguo akĩngorire mũciĩ. O hĩndĩ ĩyo nĩ hinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũrimũ wa cancer na ndĩna twana twĩrĩ twĩ haha twĩ disabled tũtakoragwo na mwĩrĩ mwega ona nginya ũmũthĩ ũyũ tũthiaga na wheelchair. Na nĩ okire na akĩona mũtũrĩre tũratũra tũraikara tondũ ndaikaraga nyũmba ya gũkombora na akĩigua tha nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo ũrĩa ĩhana. Ithe wa ciana ici nĩwe breadwinner arathiĩ wĩra e mũrwaru tondũ kwaria ma nĩ ndathiaga wĩra rũcinĩ no hwainĩ ngĩinũka ndanyitagwo kĩande gĩkĩ na kĩande gĩkĩ kĩngĩ nĩ mũtumia na agateithio nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha manginyie nyũmba itangĩahotire gũthiĩ tondũ mũrimũ wakwa warĩ wa cancer ya kũingĩha potassium ĩkaingĩha mwĩrĩ koguo ciĩga ciothe cigakua hĩndĩ ĩrĩa yaingĩha. Rĩu nĩ ndakinyaga handũ ngakĩremwo nĩ gũthiĩ ona ngatigĩra wĩra gatagatĩ-inĩ na rĩngĩ nganyitwo nĩ thiũrũra ndĩ matatũ-inĩ ũguo ĩhĩire andũ na gũkũ thutha ndĩmakuĩte ngarũgama bara gatagatĩ thika highway mwĩrĩ ũkoragwo wĩ busy nĩgetha mwĩrĩ wambe ũcokerere thiũrũra ciambe ithire hote gũthiĩ na mbere na bara na rũgendo. No Ngai nĩ akĩndeithirie gũtirĩ mũthenya ũmwe na ũmwe ndagire na accident na ndahotire kũruta wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa tuonanirie na Bishop oka mũciĩ nĩ twoire rũgano na akĩndeithia mũno tondũ kahinda kau gothe nginya agĩgoka mũciĩ nyũmba ĩyo nĩ ndakoretwo itekũrĩha nyũmba kahinda ka mĩaka ĩtatũ nginya landlord akanjiguĩra tha akanjĩra we ikara tu nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya ngũgĩcire nĩ aragĩrio nĩ Ngai nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya na no ũkarĩha mbeca ici. Hĩndĩ ĩrĩa Bishop okire kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twekire twambire kũrĩha nyũmba ĩyo mĩaka ĩtatũ ĩgĩthira tũgĩcoka o hau rũgano rwitũ nĩ rwagĩthire na mbere na twathiĩ na mbere na rũgano akĩnjĩra ciana ici ciaku nĩ ndĩkũrũgũragĩra ndawa tondũ ciana ici cianyuaga ndawa cia 19,000 o mweri na niĩ ndanyuaga ndawa cia 18,000 o mweri na agĩtũrĩhĩra mbeca icio ciothe agĩthiĩ na mbere na gũtũgũrĩra ndawa cia ciana icio. Nĩ ndagĩthire na mbere mwaka ũcio ngĩkomaga thibitarĩ ngĩgũraga ndawa ngĩkomaga thibitarĩ ngĩhũthagĩra ndawa na mbeca cia Bishop. No gũkinya December ya mwaka ũcio ya 2024 Bishop nĩ anjakĩire nyũmba niĩ itetĩkagia no nyone nyũmba ya gũikara yakwa tondũ kũrĩa niĩ ndereirwo gĩcagi nĩ rũgano rũraihu mũno itangĩhota kwerethera ũmũthĩ no ndereirwo gwa cũcũ wa mami. Ithuĩ tũkoretwo tũtarĩ na baba kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo tũtiũĩ kũrĩa mahĩtanĩirie tũtiarĩ nake koguo ndarereirwo gwa cũcũ wa mami kũrĩa mũciĩ ũcio ingĩageririe kũhana ta ngũigĩrĩra gathũnũ njikarage gũtingĩahotekire nĩ mũĩ mĩciĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. No hĩndĩ ĩrĩa Bishop anjĩrire nĩ ekũnjakĩra nyũmba niĩ ũrĩa ndietĩkagia tũkĩnyitana na anene na athuri angĩ a kanitha tũkĩamba tũgĩthiĩ na gũkũ mwena wa ikamba ĩno ya Garissa Road gwetha kĩeya. Twathiĩ harĩa tuonire kĩeya nĩ monire gwĩ kũraihu mũno makiuga mũthuri ũyũ twamũtiga gũkũ nĩ kũmũte tũkũmũte ona ndakahota gũka kanitha. Bishop rĩrĩa okire akĩheo ũhoro ũcio nĩ oigire mũthuri ũcio tũtikũmũtwara kũu tondũ no twendage tũmuonage na tuone ũrĩa arathiĩ na mbere na health yake. Nĩguo macokire tũgĩthiĩ na mwena wa Kangundo Road handũ hetagwo Mara na tũkĩona kĩeya. Bado niĩ meciria makwa matirĩ maranyita atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩakĩka no nĩ macokire tũgĩthiĩ na mbere kahinda ka mĩeri 2 kuma mweri wa 5 gũthiĩ ũguo nginya mweri wa 7 nyũmba ĩyo nĩ yakĩtwo nĩ ũndũ wa hinya wa Bishop na nyũmba ĩyo nĩ nyũmba ya 3 nĩgetha ũke ũnyone na ũtuĩkaga kũndeithia na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Bishop nĩ Ngai ekũhe matukũ maingĩ
nigetha hote guteithia andu aingi nginya ona aria angi urateithia na aria angi matokite hĩndĩ ĩrĩa magoka monane na guoko gwaku ukahota kũmanyita na ũmarugamie na matuĩke a kwĩrũgamia. Ngai akũrathime mũno na mũrathime mũno kanitha ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa andũ arĩa me thutha wakwa na Ngai amũrathime. Tupigie Mr. Njoroge makofi. That's a journey yenye tutaweza kuiongelelea yote leo. And Mungu atamweka. And as we've said to the cancer patient, have the will to live. Joy Njonjo, Mama Naomi. You remember the latest case, tumekuwa nayo, the heart case, that we handled through the Aga Khan hospital. And now the mtoto wako sawa, and he was telling us the government is really working on it, but it's tough. But Daktari told me something, that you should not lose the will to live. And that's what Lucy has stamped. Ukae ungangane ukijua that you are gonna make it and you'll make it. Others have made it, and don't lose that will to live. To the cancer patients, nikimalizia, there's something else I will say, but may God bless you, Bishop, for all this. It is out of this program, Reverend Joy. It's out of that meeting in Nakuru, when we talked about the medical camps, that has brought about us even having the hospital and all that. And so many people have been healed, and so many people have gotten hope. Even to the rest, wenye hatujaweza kusaidia, bado tutawasaidia. Najua watu wanakuwa wengi, tunakuwa overwhelmed, but God's grace will be sufficient, and we'll have enough resources to do that. We'll go to Mr. Njoroge. Mr. Njoroge was our first compassion, a beneficiary of compassion tukianza. We did his house, and as Dr. Philip told me, we should not lose the will to live. And Mr. Njoroge is a perfect example. Mwathani agocwo mũnjĩtĩkĩrie njarie Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa cũcũ wĩ harĩa ũguo, nĩgetha igue rũgano rũrũ rwakwa, tondũ nĩ rũgano rũraihu na rwĩ kĩeha mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo David Njoroge, no gũkũ kanitha-inĩ njũĩkaine ta Mr. Njoroge, nĩ rĩtwa ndaheirwo nĩ Father Bishop Ben, na nĩguo andũ othe manjũĩ gũkũ. Rũgano rwakwa rwambĩrĩirie mwaka wa 2020 April, hĩndĩ ĩrĩa ndandayoganĩcirwo na mũrimũ wa cancer. Nĩ ndarwarire cancer na ngĩtuĩka wa gũkomaga thibitarĩ o kahinda ta ka mĩeri 4 harĩ o mwaka. Nĩ ndakomaga Kenyatta o mĩeri 4 harĩ o mwaka nginya mwaka wa 2023 April, o bado rĩrĩa twacemanirie na Bishop Ben. Bishop Ben nĩ okire gwakwa, no atanoka gwakwa nĩ nderagwo Pastor Ben, ndio thometa Pastor Ben nĩ aroka gwaku na nĩ ũka gũgũcerera, no ndietĩkagia. Ndarutaga wĩra wa matatũ, ona kahinda kau gothe ndakomaga thibitarĩ, ndoimaga thibitarĩ ngacoka matatũ-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩ aroka, niĩ nĩ nderagwo nĩ aroka na ndiretĩkia na ngathiĩ wĩra. No nĩ ndacokire mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ okĩte, na ngĩtiga ndapaki ngari o handũ hatarĩ hega mũno, na ngĩteng'era mũciĩ nĩguo akĩngorire mũciĩ. O hĩndĩ ĩyo nĩ hinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũrimũ wa cancer, na ndĩna twana twĩrĩ twĩ haha twĩ disabled, tũtakoragwo na mwĩrĩ mwega ona nginya ũmũthĩ ũyũ, tũthiaga na wheelchair. Na nĩ okire na akĩona mũtũrĩre tũratũra tũraikara, tondũ ndaikaraga nyũmba ya gũkombora, na akĩigua tha nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo ũrĩa ĩhana. Ithe wa ciana ici nĩwe breadwinner, arathiĩ wĩra e mũrwaru, tondũ kwaria ma nĩ ndathiaga wĩra rũcinĩ, no hwainĩ ngĩinũka ndanyitagwo kĩande gĩkĩ na kĩande gĩkĩ kĩngĩ nĩ mũtumia, na agateithio nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha manginyie nyũmba. Itangĩahotire gũthiĩ tondũ mũrimũ wakwa warĩ wa cancer ya kũingĩha potassium ĩkaingĩha mwĩrĩ, koguo ciĩga ciothe cigakua hĩndĩ ĩrĩa yaingĩha. Rĩu nĩ ndakinyaga handũ ngakĩremwo nĩ gũthiĩ, ona ngatigĩra wĩra gatagatĩ-inĩ, na rĩngĩ nganyitwo nĩ thiũrũra ndĩ matatũ-inĩ ũguo ĩhĩire andũ na gũkũ thutha ndĩmakuĩte, ngarũgama bara gatagatĩ thika highway, mwĩrĩ ũkoragwo wĩ busy, nĩgetha mwĩrĩ wambe ũcokerere thiũrũra ciambe ithire, hote gũthiĩ na mbere na bara na rũgendo. No Ngai nĩ akĩndeithirie, gũtirĩ mũthenya ũmwe na ũmwe ndagire na accident, na ndahotire kũruta wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa tuonanire na Bishop.
Bishop kamuci nĩ twoire rũgano na akĩndeithia mũno tondũ kahinda kau gothe nginya agĩgoka mũciĩ nyũmba ĩyo nĩ ndakoretwo itekũrĩha nyũmba kahinda ka mĩaka 3. Kahinda ka mĩaka 3 nginya landlord akanjiguĩra tha akanjĩra we ikara tu nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya ngũgĩcire nĩ aragĩrio nĩ Ngai nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya na no ũkarĩha mbeca ici. Hĩndĩ ya Bishop okire kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twekire twambire kũrĩha nyũmba ĩyo mĩaka 3 ĩgĩthira. Tũgĩcoka o hau rũgano rwitũ rwagĩthire na mbere na twathiĩ na mbere na rũgano akĩnjĩra ciana ici ciaku nĩ ndĩkũrũgũragĩra ndawa tondũ ciana ici cianyuaga ndawa cia 19,000 o mweri na niĩ ndanyuaga ndawa cia 18,000 o mweri na agĩtũrĩhĩra mbeca icio ciothe agĩthiĩ na mbere na gũtũgũrĩra ndawa cia ciana icio. Nĩ ndagĩthire na mbere mwaka ũcio ngĩkomaga thibitarĩ ngĩgũraga ndawa ngĩkomaga thibitarĩ ngĩhũthagĩra ndawa na mbeca cia Bishop. No gũkinya December ya mwaka ũcio wa 2024 Bishop nĩ anjakĩire nyũmba. Niĩ itetĩkagia no nyone nyũmba ya gũikara yakwa tondũ kũrĩa niĩ ndereirwo gĩcagi nĩ rũgano rũraihu mũno itangĩhota kwerethera ũmũthĩ no ndereirwo gwa cũcũ wa mami. Ithuĩ tũkoretwo tũtarĩ na baba kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo tũtiũĩ kũrĩa mahĩtanĩirie tũtiarĩ nake koguo ndarereirwo gwa cũcũ wa mami. Kũrĩa mũciĩ ũcio ingĩageririe kũhana ta ngũigĩrĩra gathũnũ njikarage gũtingĩahotekire. Nĩ mũĩ mĩciĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. No hĩndĩ ĩrĩa Bishop anjĩrire nĩ ekũnjakĩra nyũmba niĩ ũrĩa ndietĩkagia. Tũkĩnyitana na anene na athuri angĩ a kanitha tũkĩamba tũgĩthiĩ na gũkũ mwena wa ikamba ĩno ya Garissa Road gwetha kĩeya. Twathiĩ harĩa tuonire kĩeya nĩ monire gwĩ kũraihu mũno makiuga mũthuri ũyũ twamũtiga gũkũ nĩ kũmũte tũkũmũte ona ndakahota gũka kanitha. Bishop rĩrĩa okire akĩheo ũhoro ũcio nĩ oigire mũthuri ũcio tũtikũmũtwara kũu tondũ no twende tũmuonage na tuone ũrĩa arathiĩ na mbere na health yake. Nĩguo macokire tũgĩthiĩ na mwena wa Kangundo Road handũ hetagwo Mara na tũkĩona kĩeya. Bado niĩ meciria makwa matirĩ maranyita atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩakĩka. No nĩ macokire tũgĩthiĩ na mbere kahinda ka mĩeri 2 kuma mweri wa 5 gũthiĩ ũguo nginya mweri wa 7 nyũmba ĩyo nĩ yakĩtwo nĩ ũndũ wa hinya wa Bishop. Na nyũmba ĩyo nĩ nyũmba ya 3 nĩgetha ũke ũnyone no ũtingaga kũndeithia. Na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Bishop nĩ Ngai ekũhe matukũ maingĩ nĩgetha ũhote gũteithia andũ aingĩ nginya ona arĩa angĩ ũrateithia na arĩa angĩ matokĩte hĩndĩ ĩrĩa magoka monane na guoko gwaku ũkahota kũmanyita na ũmarũgamie na matuĩke a kwĩrũgamia. Ngai akũrathime mũno na mũrathime mũno kanitha ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa andũ arĩa me thutha wakwa na Ngai amũrathime. Tupigie Mr. Njoroge makofi. That's a journey yenye tutaweza kuiongelelea yote leo. And Mungu atamweka. And as we've said to the cancer patient, have the will to live. Joy Njonjo, Mama Naomi. You remember the latest case, tumekuwa nayo, the heart case, that we handled through the Aga Khan hospital. And now the mtoto wako sawa, and was telling us the government is really working on it, but it's tough. But Daktari told me something, that you should not lose the will to live. And that's what Lucy has stamped. Ukae ungangane ukijua that you are gonna make it and you'll make it. Others have made it, and don't lose that will to live. To the cancer patients, nikimalizia, there's something else I will say, but may God bless you, Bishop, for all this. It is out of this program, Reverend Joy. It's out of that meeting in Nakuru when we talked about the medical camps that has brought about us even having the hospital and all that. And so many people have been healed, and so many people have gotten hope. Even to the rest, when hatujaweza kusaidia, bado tutawasaidia. Najua watu wanakuwa wengi, tunakuwa overwhelmed, but God's grace will be sufficient, and we'll have enough resources to do that. We'll go to Mr. Njoroge. Mr. Njoroge was our first compassion, a beneficiary of compassion tukianza. We did his house, and as Dr. Philip told me, we should not lose the will to live. And Mr. Njoroge is a perfect example.
Mwathani agocwo mũnjĩtĩkĩrie njarie Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa cũcũ wĩ harĩa ũguo nĩgetha igue rũgano rũrũ rwakwa tondũ nĩ rũgano rũraihu na rwĩkĩeha mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo David Njoroge no gũkũ kanitha-inĩ njũĩkaine ta Mr. Njoroge, nĩ rĩtwa ndaheirwo nĩ Father Bishop Ben, na nĩguo andũ othe manjũĩ gũkũ. Rũgano rwakwa rwambĩrĩirie mwaka wa 2020 April hĩndĩ ya ndayoganĩcirwo na mũrimũ wa cancer. Nĩ ndarwarire cancer na ngĩtuĩka wa gũkomaga thibitarĩ o kahinda ka mĩeri ĩna harĩ o mwaka. Nĩ ndakomaga Kenyatta o mĩeri ĩna harĩ o mwaka nginya mwaka wa 2023 April o bado rĩrĩa twacemanirie na Bishop Ben. Bishop Ben nĩ okire gwakwa, no atanoka gwakwa niĩ nderagwo Pastor Ben, nĩ thometaga Pastor Ben nĩ aroka gwaku na nĩ egũka gũgũcerera, no ndietĩkagia. Ndarutaga wĩra wa matatũ ona kahinda kau gothe ndakomaga thibitarĩ, ndoimaga thibitarĩ ngacoka matatũ-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩ aroka, niĩ nĩ nderagwo nĩ aroka na ndiretĩkia na ngathiĩ wĩra. No nĩ ndacokire mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ okĩte na ngĩtiga ndapaki ngari o handũ hatarĩ hega mũno na ngĩteng'era mũciĩ. Nĩguo akĩngorire mũciĩ. O hĩndĩ ĩyo nĩ hinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũrimũ wa cancer na ndĩna twana twĩrĩ twĩ haha twĩ disabled, tũtakoragwo na mwĩrĩ mwega ona nginya ũmũthĩ ũyũ tũthiaga na wheelchair. Na nĩ okire na akĩona mũtũrĩre tũratũra tũraikara tondũ ndaikaraga nyũmba ya gũkombora, na akĩigua tha nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo ũrĩa ĩhana. Ithe wa ciana ici nĩwe breadwinner, arathiĩ wĩra e mũrwaru tondũ kwaria ma nĩ ndathiaga wĩra rũcinĩ, no hwainĩ ngĩinũka ndanyitagwo kĩande gĩkĩ na kĩande gĩkĩ kĩngĩ nĩ mũtumia na agateithio nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha manginyie nyũmba. Itangĩahotire gũthiĩ tondũ mũrimũ wakwa warĩ wa cancer ya kũingĩha potassium ĩkaingĩha mwĩrĩ, koguo ciĩga ciothe cigakua hĩndĩ ĩrĩa yaingĩha. Rĩu nĩ ndakinyaga handũ ngakĩremwo nĩ gũthiĩ ona ngatigĩra wĩra gatagatĩ-inĩ, na rĩngĩ nganyitwo nĩ thiũrũra ndĩ matatũ-inĩ ũguo ĩhĩire andũ na gũkũ thutha ndĩmakuĩte, ngarũgama bara gatagatĩ Thika Highway, mwĩrĩ ũkoragwo wĩ busy nĩgetha mwĩrĩ wambe ũcokerere thiũrũra ciambe ithire hote gũthiĩ na mbere na bara na rũgendo. No Ngai nĩ akĩndeithirie, gũtirĩ mũthenya ũmwe na ũmwe ndagire na accident na ndahotire kũruta wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa tuonanire na Bishop. Bishop oka mũciĩ nĩ twoire rũgano na akĩndeithia mũno tondũ kahinda kau gothe nginya agĩgoka mũciĩ nyũmba ĩyo nĩ ndakoretwo itekũrĩha nyũmba kahinda ka mĩaka ĩtatũ. Kahinda ka mĩaka ĩtatũ nginya landlord akanjiguĩra tha akanjĩra we ikara tu, nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya, ngũgĩcire nĩ aragĩrio nĩ Ngai, nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya na no ũkarĩha mbeca ici. Hĩndĩ ya Bishop okire, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twekire twambire kũrĩha nyũmba ĩyo mĩaka ĩtatũ ĩgĩthira. Tũgĩcoka o hau rũgano rwitũ nĩ rwagĩthire na mbere, na twathiĩ na mbere na rũgano akĩnjĩra ciana ici ciaku nĩ ndĩkũrũgũragĩra ndawa tondũ ciana ici cianyuaga ndawa cia 19,000 o mweri, na niĩ ndanyuaga ndawa cia 18,000 o mweri, na agĩtũrĩhĩra mbeca icio ciothe, agĩthiĩ na mbere na gũtũgũrĩra ndawa cia ciana icio. Nĩ ndagĩthire na mbere mwaka ũcio ngĩkomaga thibitarĩ, ngĩgũraga ndawa, ngĩkomaga thibitarĩ, ngĩhũthagĩra ndawa na mbeca cia Bishop. No gũkinya Dithemba ya mwaka ũcio ya 2024 Bishop nĩ anjakĩire nyũmba. Niĩ itetĩkagia no nyone nyũmba ya gũikara yakwa tondũ kũrĩa niĩ ndereirwo gĩcagi nĩ rũgano rũraihu mũno itangĩhota kwerethera ũmũthĩ, no ndereirwo gwa cũcũ wa mami. Ithuĩ tũkoretwo tũtarĩ na baba kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo, tũtiũĩ kũrĩa mahĩtanĩirie, tũtiarĩ nake, koguo ndarereirwo gwa cũcũ wa mami. Kũrĩa mũciĩ ũcio ingĩageririe kũhana ta ngũigĩrĩra gathũnũ njikarage gũtingĩahotekire, nĩ mũĩ mĩciĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. No hĩndĩ ĩrĩa Bishop anjĩrire nĩ ekũnjakĩra nyũmba, niĩ ũrĩa ndietĩkagia, tũkĩnyitana na anene na athuri angĩ a kanitha, tũkĩamba tũgĩthiĩ na gũkũ mwena wa ikamba ĩno ya Garissa Road gwetha kĩea. Twathiĩ harĩa tuonire kĩea nĩ monire gwĩ kũraihu mũno, makiuga mũthuri ũyũ twamũtiga gũkũ nĩ kũmũte tũkũmũte ona ndakahota gũka kanitha.
Bishop rĩrĩa okira kĩheo horo ũcio nĩ igire mũthuri ũcio tũtikũmũtwara kũu tondũ twendage tũmuonage na tuone ũrĩa arathiĩ na mbere na health yake. Nĩguo macokire tũgĩthiĩ na mwena wa Kangundo Road handũ hetagwo Mara na tũkĩona kĩeo. Bado ndiye meciria makwa matire maranyita atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩakĩka. No nĩ macokire tũgĩthiĩ na mbere kahinda ka mĩeri 2 kuma mweri wa 5 gũthiĩ ũguo nginya mweri wa 7 nyũmba ĩyo nĩ yakĩtwo nĩ ũndũ wa hinya wa Bishop. Na nyũmba ĩyo nĩ nyũmba ya 3 nĩgetha ũke ũnyone no tikoya kũndeithia. Na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Bishop nĩkĩye kũhe matukũ maingĩ nĩgetha ũhote gũteithia andũ aingĩ nginya ona arĩa angĩ ũrateithia na arĩa angĩ matokĩte hĩndĩ ya magoka monane na guoko gwaku ũkahota kũmanyita na ũmarũgamie na matuĩke a kwĩrũgamia. Ngai akũrathime mũno na mũrathime mũno kanitha ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa andũ arĩa me thutha wakwa na Ngai amũrathime. Tupigie Mr. Njoroge makofi. That's a journey yenye tutaweza kuiongelelea yote leo. And Mungu atamweka. And as we've said to the cancer patient, have the will to live. Joy Njonjo, Mama Naomi. You remember the latest case, tumekuwa nayo, the heart case, that we handled through the Aga Khan Hospital. And now the mtoto wako sawa and